nĩ mbeca cigana nyonaga ũngĩkenda gũ succeed kĩ mbeca thomithĩtie rĩu andũ ũhoro wa mbeca mĩaka 34 na nĩ njũkĩrĩ mũira I have been in the field for 34 years ndakĩandĩkirwo 1992 na bagakwĩra andũ hingo ciothe aborore income no gũthiga bakwĩra thirikari onayo tondũ budget ya twĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ rĩ no budget ya bũrũri nĩguo income ya mũciĩ nĩ ciringi 50,000 koguo ndũkambe kũbangĩra 75 wambe we 50,000 ũrore maũndũ marĩa metagwo basic nĩkĩ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ angĩkorwo ndũkĩrĩ nyũmba yaku na igobiri no nginya wĩikare handũ kuno nginya na kĩndũ gĩtagwo shelter shelter no nginya na kĩndũ gĩtagwo a very strong relationship na income yaku ndũngĩkorwo ikanyu ũrahawe mũcara wa 50,000 ũcoka wĩikare nyũmba ya 30,000 wĩna gathĩna tigatha andũ makuga atĩ na ndawĩra kwa inoro mauga wĩikara nyũmba njega makuongagĩrĩra kĩ tani ndihuraga ngoro nĩ mũndũ niĩ andũ bangitina makĩaria mũcio manume mauge atĩ niĩ ndicoka msoba ciakwa nĩ enough angĩkorwo ngona nyũmba ya 15 na njikare na ciana ciakwa reke nyambe njikare nyũmba ya 15 nĩgetha njoke ndĩũrie nyũmba ya 15 yaku harĩ 50 tetiga 35 nĩ kũrĩagwo 10,000 ĩyo ĩtagwo home economics 10,000 cioka 25 kwĩna fees ya 20 ũngĩongerera 25 na cioka 45 tondũ 20 ici nĩguo njĩraga andũ to nginya ũrĩhage fees o tamu mũciari mũgĩ arĩhaga fees tamu o monthly tondũ bata nĩ wĩkie kũrĩha yaku ciaku 30 kana 40 icioka 45 ici nacio ithano ciatigara rĩ kĩndũ gĩtagwo harĩ kĩndũ gĩtagwo utility bill rĩngĩ thitima na tũmaĩ na kũigĩra ngiri ciaku igĩrĩ cia emergency koguo kĩrĩa mũndũ ekaga wa mbere nĩ kũrora maũndũ maku mabataro maku mahana atĩa ona thirikari rĩrĩa ĩreka budget ĩrora kĩndũ gĩtagwo state departments cihana atĩa nĩ rĩkũ more critical no bũrũri ũtigwo gũthiaga angĩkinya kinya andũ maraheo ndengũ-rĩ na mboga marĩ rĩ Shesheni hakuhĩ nawe.